ngirora mugunda uyu wothe kuma kuria nginya kuria spacing ya uria wagirwo kuiga ikunia rimwe haha ikunia ringi haha ikunia ringi haha nikori hana atia tugaga atiriri nigetha hote kuira indi iria kwina ndundu ta icio twaiga kana tunyamu tu turiaga mimera itu no nginya uige 1 meter apart. 1 meter apart. Eni. Nigetha ukorwo kihereria ki kana nigetha ukorwo kigiriria ki. Nigetha mimera yaku ikore ni irona rire ria kuigana nawe indi iri uragetha ukorwo ni urona space ya gwika atia ya kugerera. Ni wa tohoro wigi kugetha. Hihi mugethere wa nyamu iciri ukoragwo hana atia? Mugethere wa tamatharu ri tugethaga maita meri kiumia ona mumera umwe no gutweyaga oma utimere o muthenya koguo ri kiumia kigima ni tugukorwo tugethete maita mere koguo ni mautimana ki mana ari mumera umwe koguo atara ikunia ri uri othe ri ni urona ri na mimera mauti maingi ta 20 na 240 inana ndio ni hari getha rimwe kana ni kiumia kigima ri ari kiumia kimwe ndio uko gethete uguo thoko ya matharu maya kana thibina ciciri ikoragwo hana te thini wa bururi tu Kenya tareke twari atiriri my brother thoko ti kindu bata muno tare reke mbere riri wa address food security gwa muci gwaku family yaku ni yaria wega kuma hau ri ungikorwo ni warima matharu maingi kana ni spinach nyingi no iri kuri andu ingi marabatara ona ni thimu riu mundu ahuraga ni ndirabatara matharu kilo cigana ona mamenya riu thoko ni yokire ni online gutire thina wa thoko ri o throughout the year no wega waku no nginya ukorwo wina indo icio matharu kana spinach mwaka wothe ndugoke ukorwo wina macio mwina matharu mweri uyu ngindo nduri eni na riu kuri mwiroreri uraturorera na akenda kumenya atiriri ni takimitu wa gitau ndenda kugura ikunia tiriri nguriruta ku tareke gwireri andu riu matiatwikire digital wenda kugura online iria turauga online ri ndakwira ukugura online no reherwe utari na maguri ma transport nginya gwaku online wenda kugura na M-Pesa ukuhura thimu haha office-ini warie na mundu ugukorwo office-ini umu akwire agutaririe namba ya paybill urie mbeca ciaku agutumire no riu ni ukuria ki transport aya ungi uri ungibatara guka haha mugunda no huke haha gwitu lila IPM na twithika riu njira ya guthie ku Gatanga au wakinya hau ri twi na ibasi andu metagwo Fenta Plovers riu ri acio nio aturie itu na riu riria mugukorwo mundu akenda kugura ikunia tari riri kinyagia mbeca cigana riria murimi eguka guku tuge ikunia tari riria mimera 70 ri to 800 tu no guthira miaka 10 yo wigirwe ndaiga miaka 10 eni nayo drip ri tuge tare mara iri seti tondu tutiendagia drip ya ikunia rimwe twendagia iri seti ya makunia 10 na drip ya makunia macio 10 ikoragwo ni 21,000 na 500 riu ugakuwa mugunda waku naki na drip no gutigukorwo na itangi thini wa mugambo wa murimiri ithu ndi tugeragia gukorwo tugithomithia andu ndaika nini no hihi kuri group ona kana andu mekurayu mangienda gukorwo magiuka guku guthoma hihi ni mukorwo muhingurite mirango yanyu nigetha mundu ungienda guka guthoma ri akorwo agiuka guthomera guku kwanyu eni ona uri to utaranda guka guthoma muthenya mugima ri ni twiraga andu kwina kindu twitaga farm work kana ugoka mugunda witu ukarora maundu maratwikaga tondu to makunia tu ni tukoragwo na kindu kiretwa hydroponic kurera kumerithia irio cia ng'ombe ukihuthagira mai ukarora mwena ucio ugathie ukarora ng'ombe citu ukarora mburi cia iria ukarora kundu tureta vermiculture kuria gwirire ne turaiga menyongoro ukarora maundu maingi gukuona biogas uria ungi thi uthondeke yaku muci mundu to ucio urathie kuirorera kurora tuli ariaga 500 aria 500 ri agathie ururukio mathaa maigana meri no mundu uria urabatara guka guthoma riu ta urimi wa makunia aguka arie 2,000 athome kuma rucini nginya thaa 11:30 hau na acoke ni akuria guku riu aria 2,000 tu mangi ukameta group ona kana inyuĩ mwitwo muthie mugathomithia andu ri ni muthia guthomithia andu naku ni uramenya riu makunia maya nguma ni yacerire kundu kunene muno ku field ungikorwa tugeta we mwena wa Nyeri na ni urenda guthomithio we hura thimu haha ni tugukwe thimu ya mundu uri ukoragwo
mwena ucio wa Nyeri oke gwaku mugunda agutaririe wega mathina mothe maria wina mo na wenda makunia o akwenderia ona kou ni gukoragwo na agent aria me kou akuwe na arimi na riu agent aya ri nio mugaga nio agronomist kana nio ataramu aria makoma giteithiriria thiini wa urimi wa tore tukona thuku na andu aria angi au nio makoragwo mari agronomist ru ni aguka gutariria thina wa kimera na ni agugutariria uthondeki wega wa makunia maya uria riu ungikira thumu no uigana ogwikira ukuwanda atia maundu ta macio. Thirikari ni ikoretwo giteithiriria arimi aria mararima na ngunia kana murimire wa muthemba uyu tuge thirikari ndihotete gukinya hau no ta riu kiumia githiru ni turari na andu a Murang'a County kana tuge aria marahusika urimi wa Murang'a County no ni uramenya tene ni manjiriirie maundu ma organic farming ni marenda marute arimi ao maundu mariku maya na niko turathiururukire nao tugicaria dispensary ala tungiiga ka demo tugathie riu kundu kuria kwina agrovet tukaiga gakunia karia kahanditwo nigetha murimi ona agerete na njirari akona kwina gakunia. Kilifi nao ni mararehire andu ao guku guthoma na moya makunia 300 nigetha mathie meke muradi kou. Ona Kisumu taira ni kurari na launching ya maundu ma kurima onao ni maroka kuoya makunia nigetha meke atia marute andu ao tondu ni mona food security no makunia mangiota thina ucio na tondu urimi uyu ndwakoretwo kuo teneri urimi uyu wa muthemba wa ngunia ri waumire bururi uriku kana umite urimi uyu ri watuirio guku Kenya no kindu kiria kiagaga biu ri ni ikunia ringikara miaka mingi kana ikunia rinene ringi ota gukua mimera mingi tondu ni waririkana au teneri ni wonaga andu makirima na maratathi magekera thumu teri makarima na maratathi no iratathi ri kuoya mimera minini mono ni twarimaga ona na ikunia na makunia maria mekagirwo irio cia ng'ombe no girikani na season imwe rigeka atia rigathira tondu ni twonire riu urimi uyu wa ngunia ucio wa ngunia wari mwega muno ri itokio twathire tugithomaga kahora tugicaragia material iria ingiikara kahinda karaihu na ote gukua mimera mingi tiro twokire tukimenya tareke tulore material no itu urona tukiuthira guku tukiona ni rahotana tondu nuria twahuthirire ita ria mbere miaka 5 tuona ni yeka wega biu riu tuga reke tutambie ngumeno kiri andu acingi